Arutwo a Form 1 marambĩrĩria kwamũkĩrwo macukuru-inĩ matiganĩte ũmũthĩ. Ĩndĩ aciari amwe matirĩ marahota gwĩcokanĩrĩria kĩmũhuko kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Na kuona ambunge matirĩ maramũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa gĩteithagĩrĩria aciari aingĩ harĩ kũheo basarĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro akĩhoya arutani anene macukuru-inĩ makorwo na tha na aciari arĩa marĩ na mwĩhoko wa basarĩ na metĩkĩre kwamũkĩra ciana iria aciari ao matagũkorwo na mbeca. Niĩ ndĩ na ihoya kũrĩ arutani aitũ anene principals. Tafadhali na gĩtĩo mũno mũtigacokithie ciana ici mũciĩ. Muoye ciana ici na ndauga ũguo nĩ tondũ CDF mbeca iria nyingĩ itirĩ irarekererio. Koguo ũrĩa tũnyitagĩrĩra aciari January na February ti constituency nyingĩ ihotete gwĩka ũguo. Ndindi no ayũkĩtie na njĩra ya gĩtĩo kĩnene wĩra mũritũ wa wĩheani ũrĩa ũrutagwo nĩ aruti anene a macukuru maya ma secondary, akĩmerĩra thirikari ndĩkũmatiganĩria na mũrigo wa ciana iria aciari ao matarĩ na ũhoti, kuona kũrĩ na mwĩhoko mũnene wa mbeca cia NGCDF kũrekererio nĩguo kũheanwo kwa basarĩ. Na waciari ndĩmũrie na gĩtĩo, mũciari wĩna mwana etĩtwo thukuru icio nene na hihi arora kĩrĩa kĩrendekana arona ndaragomania, kĩrĩa wĩna kĩo kĩnini thiĩ wĩyarĩrĩrie he mwarimũ nĩguo nafasi ĩno ya mwana ũcio wĩtĩtwo thukuru icio nene, mwana ũcio nafasi ĩyo ndĩkorĩre o twetereire. No na magĩetagĩrĩra mbeca gũkũ kĩharũ, Ndindi nĩ acokanĩrĩirie kĩgĩna kĩa mirioni 6 iria atugĩte nacio arutwo 700 kuma kĩharũ arĩa marathiĩ mathukuru matiganĩte ma secondary. Bithi nyingĩ ithiaga na gĩkĩro gĩa thukuru. Gĩkĩro gĩa thukuru ya national nĩ kĩrĩ bithi nene gũkĩra gĩkĩro gĩa thukuru wa extra county na igathiĩ ithiĩte ũguo. Koguo tũheaga acio nĩ tondũ bithi ĩrĩa nayo maretio ĩkĩrĩ o igũrũ. Number 2, nĩ twendaga kũ-encourage ciana iria cietwo national schools na extra county atĩ wekĩra kĩo ũgatuĩka wa community, na ithuĩ tũrĩa tongoria tũrĩ part ya community. Koguo no njĩra ya motivation. Aciari magĩcokia ngatho cia mwanya thutha wa kwamũkĩra basarĩ, kuona rĩu matigũkorwo na wagagu wa gũkinyia ciana mathukuru-inĩ. Mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno tondũ mawĩra gũtirĩ, no kũng'ang'ana, no mbeca twete 10,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ gũteithĩrĩria mũno. Ciathiĩ cukuru cimenye gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩcihe, kĩheo kĩrĩa tũngĩmahe no kĩheo kĩu kĩa mathomo tondũ tũtirĩ na mĩgũnda tũngĩmahe na tũtirĩ na broti tũngĩmagaĩra. Ndarĩ namba 5 thĩinĩ wa cukuru itũ na ngĩtwo Naro High School ĩmwe na wa Thika, na ona ũrĩa Ndindi atũhe rũgano rwake ũrĩa athomire na thĩna, ona ithuĩ nĩ tũraringwo nĩ tha icio tũkonona tũbatiĩ gũthoma mũno nĩgetha tũgakorwo na andũ mena igweta thĩinĩ wa Kenya ona nja ya bũrũri. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.